Hĩndĩ ya icera rĩake ithĩi-inĩ itiganĩte cia macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga, minista wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Mutahi wa Kagwe nĩateteire igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa gĩbũgũ gaturumo gĩbũgũ inyanya kĩrĩa kĩgathĩkĩirwo thũgũrĩ ya macani. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩganda kĩerũ gĩa gũthĩa macani mũthemba wa Sencha, Kagwe nĩateanĩirie ndeto atĩ macani matirĩ maragũrwo kumana na magoti marĩa magathĩkĩirwo, akiuga atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩgĩgũteithĩrĩria harĩ wendia wamo. Kũringana na ũrĩa kũrathiĩ rĩu majani ma cai thĩinĩ wa thĩ yothe, kũrĩ hingo tũrarĩ na thĩna nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa ĩrĩ Iran na Americans. Akorwo nĩ kũndũ ta Iran, Iran nĩ maragũraga kana nĩ magũraga majani maitũ maingĩ ma Orthodox tea maya marathondekwo gũkũ Kangaita. Augĩte atĩ kwandĩkithia na gũtangathithia macani maya na nĩguo magĩe mbei njega nja wa bũrũri no nginyagia kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩgathĩkĩrwo agũri a macani. But we are lucky because the market has suddenly surged. Ukiangalia the uptake of our tea in the last couple of weeks has been the highest we have seen over 3 years. Over the last 3 years, the tea uptake, and the tea board can confirm this, last week was at what levels? 93%. Last year at this time, we had about 76%. Augĩte atĩ thirikari no ĩthiĩte na mbere na gwĩka ũthuthuria na makĩria mĩthemba-inĩ mĩerũ ya macani, kuona atĩ macani ma tene matikoretwo na magetha ma kũigana kũringithania na mĩmera ya kĩrĩu. Mbeca ici mũraigua ũhoro wacio ikĩrwo anga igwaikũrũkire ciambatire, part of that money nĩ kũmenya atĩ majani marĩa tũrĩ namo no mwaka twerũhie, na tũgwĩka research tũmenye mathiĩ ũũ na magũkũrio ũũ, na majani marĩa merũ ma mĩaka ikũmi ĩgũka rĩ, kana mĩaka twendi ĩgũka rĩ, nĩ majani marĩkũ magakorwo mahana atĩa, magũkũra atĩa, maya ma sencha rĩ, nomo maya tũrahanda kana nĩ mangĩ tũkũhanda. Wĩra ũcio no mwaka scientists aitũ maikare thĩ. Gĩthĩi gĩkĩ kĩerũ gĩa Kangaita nĩkĩo kĩa mũmũ Afrika na kĩrĩa gĩkũhũthĩka harĩ gũthĩa macani ma macenca, na ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũiga bũrũri wa Kenya gĩkĩro-inĩ kĩa igũrũ na makĩria harĩ wendia wa macani. Mwatua gũtua cai mũtue cai ũrĩa wagĩrĩire nĩguo tũhote kuona mbeca, tũhote kuona mbeca kuma kwĩ cai ũrĩa tũrendia. Andũ-inĩ a Inooro TV kuma Kangaita Inoe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.